Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni twaingira thiini wa gicunjĩ gĩa gatatu haria ngũkwĩrĩire atĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ndĩ na mũgeni na to mũgeni nĩ mũgeni wa mwanya nĩ tondũ nĩ mũruna wakwa gũkũ gwa Gĩkũyũ TV turutithanagia wĩra no rĩu agĩkorwo rĩu okĩte ti ta mũtangathi okĩte ta mũini koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmũria ciũria ciĩgiĩ wĩini na kĩrĩa kĩamũgucĩrĩirie wĩini-inĩ na maũndũ matiganĩte no ũndũ ũrĩa angĩenda gũtwĩra kana gũtũmenyithia nĩ arĩtũmenyithia harĩa tũkĩinĩkĩrĩria rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia ngetwo Makombe Pilot nake mũgeni wakwa agetwo Gaceri the presenter na rĩu no ndĩmũhe kanya gaka thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga nigetha akorwo agĩtũgeithia na thutha ũcio tũmenyane nake makĩria. Gaceri. Yes. How are you? Fine, thank you. Karibu sana. Mothe ni mũgeni waku. Rĩu ũraigua atĩa hihi ngũhũstĩ? Wega. Mothe wakwa. Ũguo nĩguo maiguaga rĩrĩa makagũkenga. Makenaga ii. Aka nĩ harĩ karoho ga gũkena haha. Ĩni. No nginya ũikare ũkenete. Ndakwĩra. Rĩu nĩ tondũ wa gũkĩnjerera kwamba gũcokeria ngatho. Kabisa. Tondũ ti andũ othe mangĩtĩkĩra gũcera. Andũ aingĩ metagwo kũndũ magetigĩra. Mageciria nĩ mekũrĩkithio ngui. Kana mageciria ai kũndũ kũu ndahota gũthiĩ njĩkwo ũru. No rĩu we-rĩ nĩ wagĩa na ũmĩrĩru wa gũka. Ũguo wĩ karibu sana na ngwenda gũkũhe kanya gaka ũgeithie mwĩroreri wa gũkenga na ũkĩmwĩre rĩtwa rĩaku. Okay, mũrĩega eroreri a gũkenga njĩtagwo Gaceri presenter niĩ ngwĩciria nĩ manjũĩ mũno tondũ kĩrĩ mũtangathi ndakorwo ndaimĩra mĩtambo-inĩ nacoka ndĩra Makũmbĩ mũthĩ no tũkengange hamwe. Nĩguo. Kana atĩa? Nĩguo. Kabisa. Karibu sana. Gaceri umĩte kũ kana ũciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo kũndũ gitũ nĩ Gĩthũngũri. Gĩthũngũri. No ndũgũkinya Gĩthũngũri ũgereire ya Rũirũ. Nĩ harĩa kwa Maiko. Gwĩtagwo Raiani. Raiani. Kaĩ tondũ tiri ya Kĩmaathai? Aca, ona nĩguo njiguaga ndaiguĩrĩire gũkũ atĩ nĩ ya Kĩmaathai. No nĩguo ndakorire gũgĩtwo Raiani. Kũrĩ Raiani nĩ kũrĩ Raini. Na Gĩthũngũri nĩ kũrĩ kĩtagwo aka kĩa Wairĩra aka kĩngĩ. Ona kĩu Gĩthũngũri kĩu kĩrĩa gĩkoragwo na iria. Kũrĩ kĩngĩ. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ kĩngĩ. Nĩ woririe tondũ niĩ nĩ nduĩragia maũndũ mũno. Nĩ woririe gĩtagwo ũguo nĩkĩ? Gĩthũngũri. Aca kũndũ njũĩ gwĩtagwo ũguo nĩ kĩrĩ kwa Maiko tondũ nĩguo gwitũ mũno nĩko gataũni gakwa. Mũthuri wĩtagwo Maiko mwene kũu kana. Nĩ harĩ na gatuka. Rĩu ngĩigua ngĩheo ng'ano. Harĩ na gatuka kamwe getagwo ka Maiko. Rĩu watũmwo mũciĩ weragwo thiĩ ha Maiko. Ũreke cukari kana mũtu hihi. Rĩu gũgĩtuĩka gatũra kĩnene hana nduka cikĩingĩha gwĩtagwo kwa Maiko. Na ndigagwo atĩrĩrĩ Maiko ehera-rĩ kwagaga kũndũ kũu aragũcenjia rĩtwa nĩkĩ tondũ he handũ hetagwo Ng'ombe Nguo na nĩ ng'ombe yakuĩte hau rĩu stage ĩgĩtwo Ng'ombe Nguo rĩu ng'ombe ĩgĩikara hau ĩkĩrĩka nyama igĩitĩka ĩgĩtigaratũma hĩndĩ rĩcoka tũkĩhurunjũka tũgĩthira nginya ũmũthĩ hetagwo Ng'ombe Nguo. Ng'ombe Nguo he kũndũ kũngĩ gũkũ na gũkũ mũrera gwĩtagwo Ngoma Tupu. Ngoma Tupu. Na he kũngĩ gwĩtagwo Ngakua Rũciũ. Atĩ kwarĩ mũndũ ũigaga Ngakua Rũciũ. Rĩu nginya mũthĩ gwĩtindaga gwĩtwo atĩa? Ngakua Rũciũ. Na kũu Ngoma Tupu rĩ ti Ngoma Saitan nĩ rwĩmbo Ngoma. Okay, kwanyu rĩ hihi nĩkĩ wonaga mũno ũgĩkũra kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wonaga ũgatũma uge atĩrĩrĩ nĩ ndakũra kana ndaneneha nĩngenda gwĩka ũndũ mũna? Gwitũ rĩ nĩ wakoraga tarĩ he hĩndĩ kwarĩ na kĩrĩa kwarĩ na crusade ya ACK tondũ ngĩrairwo kana wa ACK na ngĩona aini moka na he mũtangathi ũmwe ndiririkanaga rĩtwa rĩake na nĩ athakaga mĩthako ĩno ya ngerekano ya gĩthweri ya KBC gũgĩtuĩka mũndũ ũcio arĩokire na agĩkinya harĩ andũ agĩkenererwo rĩrĩa ndathire kũmũgeithia ndĩkĩrĩtu kanini nĩguo ndamwĩrire atĩrĩ niĩ nĩngenda gũtuĩka nyonagwo TV-inĩ tawe rĩu tũtioĩ ceceni-inĩ ikaingĩha rĩu tuonagwo ceceni iria ciakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩguo na kaũndũ kau na aini metĩtwo angĩ mainaga irima nĩ ndoge acio nĩ maina nĩ acio rĩu rĩrĩa mokaga mbere andũ ndonaga magĩkenererwo mũno ngeraga mamu na baitu kanjirwo anene kenda gũtuĩka kenda gũtuĩka mũini kenda gũtuĩka mũini tondũ ndĩrona nĩ mara appreciate mũno nĩ andũ na hihi rĩ nĩ wagĩire na kanya ga gũkorwo wĩ kairĩtu kanini atĩ he handũ wonaga kanya ga gũthiĩ kũinĩra andũ yani andũ maikarĩte marũgamĩte kana maikarĩte thĩ crusade kanitha-inĩ kana ũhiki-inĩ nĩ wagĩire kanya kau?
tondu nendereirwo Sunday school mwalimu witũ twĩtaga teacher Phiri na natũbundithagia gũthiĩ macindano he nyĩmbo twainaga nyĩmbo twainagwo tũ singing game folk songs folk dances na ndakoragwo ndĩ wa gũtongoria ndakoragwo ndĩ soloist na maita maingĩ nĩ ndaigagwo mbere ona ndiũĩ nũ ndĩreraga ũguo mũthenya ũngĩ ndaigagwo harĩa mbere tondũ nĩ ndamenyaga kũmacinda nĩgetha ona njundĩkĩte akĩrora rĩ ona nĩ tũramenya rĩu ndaigagwo raini ya mbere maita maingĩ nĩgetha twĩke atĩa twagĩthiĩ baba itũ akinyagĩrwo nĩ ngumo kairĩtu karĩa gaku gekwĩnithia wega ũguo akainũkagia ikombe every time o hĩndĩ ciothe twathiĩ gwĩka atĩ gũcindana tukainũkia ikombe koguo nĩ ndarĩ na kaũndũ kau ga Sunday school memory verses nyĩmbo tukainithia mũno na thutha ũcio ngĩtuĩka mwarimũ wa Sunday school kanya karĩ kega mũno na by the way ndĩrĩ primary no ndainaga na ngainithia mũno no ndagire college ya kwĩrithia ndakinya class 8 ndaiguaga guoya reke gũcokia thutha hanini ũtwĩre atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na kĩrĩa gĩatũma ũke gũkũ nĩ kana gũkũ gwa gũkenga nĩ tondũ wĩna kĩheo kĩa wĩini na nĩ wĩinĩte no akaruta nyĩmbo ciaku no nyende gũkũria atĩrĩrĩ ũguo wainaga kairĩtu kanini rĩ ũkaheo kanya ga kũinithia Sunday school na gũtongoria rĩ ũndũ ũcio nĩ wonaga nĩ harĩ handũ wa gũteithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ waku kabisa tondu undu ucio ukoragwo ukibuild ukoragwo ugithondeka courage ya mundu na confidence tondu ungiaga ukorwo rugamite mbere ya andu maita maingi ukoragwo na courage ya kurugama mbere ya andu he ndu warugama ukaigua nginya ukinanyura-ina no ndirikanaga kwanja ndi high school muthenya umwe rĩrĩa ndaheirwo microphone nyinithie ndainaga nginya andu manjagora ndainaga mugamba waku nyura igukanyura-ina na ngirakara muno na ngĩigua guoya but kuma muthenya ucio ndi ndainaina rĩngĩ ngĩinithia no nyenda gũkũria atĩrĩrĩ twana nĩ tũkorwo twĩna iheo no aciari rĩ makoraga iheo icio kana magacihukia makaga gũkenera iheo icio ũgakora mũciari atindĩkĩrĩrio mwana we thoma thome tiga kũnjĩranga nĩ ũraina tiga kũnjĩranga wĩna kĩheo gĩa kuga poem hihi mũciari waku kana aciari aku rĩ nĩ makenagĩrĩra maigua atĩ nĩ ũroneka ta wĩna kĩheo gĩa kũina baba nĩ akenaga mũno erwo ona mami nĩ arĩ mũkenu mũno no baba ona agĩkenaga rĩ ndendaga nyine endanduĩke mũthigari atiraga haiti yaku rĩ haiti yaku nĩ ya mũthigari tarara no ũtuĩke mũthigari mwega mũno maroragwo raihu ona njĩra ya ũndũ ũngĩ maroragwo atiraga thigari maroragwo raihu aya no kũraiha wewa makoragwo mara haiti yaku megũkorwo me sawa nĩ megũkuoya ũndũ ũcio ũratũmire ũtuĩke ngao gadi aca ndatumire tondu by then nĩ ndaumire kuu rĩu ndarĩkia form 4 ngiuma gĩcagi ngĩũka Rũirũ rĩu ngare tukĩamba tũkĩũrana na baba hanini rĩu ndahinyĩrĩirie mũno no twende tũgĩikĩria tondu tũrorete gũikĩria rĩ tũrorete gũikĩria no nyende twĩre atĩrĩrĩ tũrenda kũigua tu o hanini tu rĩrĩa waima moko-inĩ wa mũciari nĩgetha andũ aya magĩe na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro we kũhacwo gwaku ngiuga nĩ ũhacũrĩte mĩaka igana hihi kana ũhacũrĩte na njĩra ĩrĩkũ kũhacwo nĩ hacũrĩte tondũ ndirikanaga ndarĩkia form 4 ndarĩkia form 4 ndetirwo kwa my aunt akona mũkawa kũrĩa Kajiado ngĩikara Kajiado ta mĩeri 3 ũguo ruta wĩra wa mũkawa twokĩraga tene twokĩraga thaa 10 nginya ndarigwo kamaica makome maritũ atĩa mũgokĩra thaa 10 gakoma thaa 6 mũtirwo na mathaa ma gũkoma kũigania toro ũrĩa tũrakĩmenyerete wakĩiga thukuru ngĩruta kũu ngĩrĩkia kũu ngiuma ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo kwa Angel kwa njuĩrĩ kũrĩa Rũirũ ngũcano iguĩte ngiuma kũu ngĩthiĩ ngĩarĩkwo nĩ mwanake wĩtagwo Mũng'ara mũkawa ningĩ ngiuma hau ngĩona ngakwandĩkwo gũtirarehe kĩrĩa ngiuga nĩ ngũyandĩka ngĩambĩrĩria kwendia macimoki ngĩendia smoki kũrũria rĩu kũrũria rĩu ndĩrona mwĩhoko no ngatho matondu ndendete wĩra wa media mũno tũkorwo gũikĩria hau arorĩria smoki tũigue kana nĩ kũrĩ ciatigaraga akarĩa ciothe kana nĩ kũrĩ ciatigaraga agate nĩ egũka gũtwĩra twacokereria niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot tabarĩra nĩ ya gũkenga na tũgũikĩria na rwĩmbo rwa pastor wake endete mũno Pastor Mwanĩki rĩu nĩruo tũkwamba gũikĩria naruo twacokereria rĩu nĩ tũkũigua nyĩmbo cia Gacheri the presenter wa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngata cia mwanya mwĩroreri-inĩ twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ ikereka-inĩ rĩa kerĩ twĩna Gacheri the presenter waigua rũgano rwake onake wamwona gũkũ agĩtangatha ũkamenyaga onake nĩ aimĩte haraihu na nĩ arĩ karũgano ga kũũmĩrĩria mũndũ no akĩigua na tũgũtigĩire harĩa arorũria Smoki
ndiwe kana ururagia ni nyonaga andu amwe mathianaga troli na aria ange mathiana na hotpot we hihi akuaga ki tereke atire ni tondu haha gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu Gaceri tugikega kega ni no nginya tuhe andu aya kirigiriro na mwihoko koguo ona mundu akorwe na degree kana diploma ndakaikare uguo oetereire wira uria athomagira ni tondu we wikionererie kiega muno ati twatigirira wina smoky hihi ni irari igathira gukombo thikå ici nä njä he må ndå koragwo na arabu rä ndi nä kä kä amathumbå raga cimå kä rendia 25 marenda kå gå ra 20 ngai akiri mwega ni ndambire kururia kahinda karaya muno na ngĩingĩra nyũmba ya mũndũ akĩnjĩra ciake ikoragwo fridge na kĩnduma mũno ndaimire hau ngĩrĩraga na ciatigarĩte smoky nyanya na rĩu ũgĩka mathabu maku smoky nyanya yarĩ faida yaku yothe ndendetie tu 300 ma wĩra mũthenya ũgakenya mũkama gakũheaga 500 nekera tu smoky 22 rĩu akĩthiĩ na akĩnyingata mũno akĩnjĩra ithi cikoragwo na smoky nyũmba ndĩra ici cia bara madaiguire uru na haria ndainukire witikie Ngai ni mwega to ndainukire ngeitaga maithuri ngira mwathani yani ni ndaciarirwo thiege ngiruragia smoky heage ni riwa riu ko ni kururia hau gweno ikinyite hakoragwo hana black yani riwa ni kuciaruria no ni ndikanaga he mundu anjitire njikurukite oguo njiritwo ni hinya na ngoro yakwe kaigwa na nganegenia Ngai muno na ngamura riu nie ni ndanoga ni mbwira uyu wa kwendia smoky ni tondu ni njururire muno nginya andu manjoregie baraka iri tukari kiuretha no ni kioneki giakwa kiari ati muthenya mwe ni ngaingĩra thukuru thomere wira wa media na ngona wira wa media na ndo baitha ndakwirораgira muno mwena mundu gitodi Jude wa su riu mwanake cio ni anjitire aruta wira wa welding ndageragira to nini kwini sinukia ndasinukite rigite riu cindi cikarĩo muciĩ ngitwarire mamu marie na sister yakwa akĩnjĩta akĩnjĩra nĩtigĩtie smoky ũmũthĩ akĩnjimĩra mariana marire mũndũ smoky chichi igĩrĩ rĩu na nginuka nĩguo ndĩraga Ngai mwathani Kai mũndũ Ngai nĩakũnegenagia ĩndĩ mũndũ akũnegenagia rĩrĩa hakuhĩ gũka ikigano sawa ngĩkĩendia smoky gwa kahinda ngĩthiĩ rĩu tũkĩhoretwo makanitha ndarĩ active mũno kanitha-inĩ mũtumia wĩho wĩtagwo wa Njũgũna nĩ wanjũririe tondũ baba nĩ okĩte handũ ndũgĩrĩire okite agatũrĩhĩra thukuru kũrĩa NIPS atũrĩhĩra thukuru rĩ no nĩendaga tũcoke na kũrĩa gĩcagi tũthomagĩre kuo tũkĩrega rĩu ngũcia mũthenya ngoro yake ĩgĩtuba akĩrega gũthiĩ na mbere na kũrĩha thukuru no nĩ twathiĩte kana tũkaruta wĩra thirĩ kwĩ mũndũ akĩrathimwo Ngai nĩ mwega nĩ tũrathire thukuru no rĩu tũgĩtiga gũthiĩ thukuru mũtumia nĩ wakorire concern agĩtũria atĩrĩ nĩkĩ mũtathiaga thukuru ici ngĩmwĩra ũrĩa gwĩthiĩte mbeca kĩ baba ndarega kũrĩha akĩgera nĩ tũtineka no na hĩndĩ ĩyo na twaima kũrĩa NIPS nĩ twanegenire mũno na tũkĩnegenia Ngai na njĩra nene no tũtiamenyaga to ni ndarĩte Ngai ndenda gũthiĩ university ndiamenyaga ũrĩa Ngai abangĩire kana atũbangĩire nĩguo twa akĩnjũririe agĩkĩnjĩra nĩ kũrĩithia kũrĩha cukuru ndaiguaga mahoya handũ ngateng'era ndaiguaga gũkũ kwĩna keca nginya ndiũĩ kanitha nĩ wao ngateng'era na ndathiĩ ngwĩre mwathani ndĩrenda gũthoma niĩ nĩgetha ngatuĩka mũtangathi nĩguo nĩndirikanaga mũthenya wa mbere nengire ciringi 20 na Ngai amũrathime harĩa arĩ na ndanyita 20 akĩnengera ciringi 20 ai niĩ ona ndagĩthiaga ngĩhũgaga ona ndingĩrire ngari ndathire magũrũ to make sure ndakinya ndathire magũrũ nginya mũciĩ tondũ hau rĩrĩ no ũkĩte mbere gũthiĩ hau prison gũcia nĩ ũhoi ngĩrĩrĩa ndakĩinũkire ngĩkĩra mamu ũrĩa gwathiĩ na kĩ akĩnjĩra thiĩ ũkarĩhe thukuru tũmenye nĩ atĩa ningĩ ngĩra cukuru anjũria mũtumia ũcio anjũria atĩrĩrĩ wĩna mbeca cigana niĩ nĩngũra tũngĩendia smoky ngĩmwambia na ngiri 8 ndacokanĩrĩirie ngiri 8 cia gũthoma na smoky na hĩndĩ ĩyo kwarĩhagwo ngiri 30 Zitech University nĩũrandama NIPS watigĩtie 22 ndatigĩte 22 no na negero 20 na ndĩ nyanya ciakwa kwanjagĩria icio nyanya ciaku ndũkarĩhe ciothe hinya icio ingĩ inya rĩ ũratũkuo ũratũratũ tũgũthiĩ cukuru hau nĩho ndaingĩrĩire thukuru na ũgĩthoma na warĩkia na rĩu nĩ ũyũ ũgĩtangatha gwa Gikuyu TV na rĩu na he karũgano kangĩ tũngĩenda kũmenya naguo wĩini rĩ wokĩra ha na waingĩra atĩa wĩini-inĩ tondũ nĩ tũigire nĩ weriragĩria wĩ kairĩtu kanini wokĩra ha wagĩa nyĩmbo ciaku nini nyithagia kigoco gitu na ngũcia nĩ wokĩte no wĩkena nĩ tũinaga mũno ndoka kesha rĩu andũ kuma ndĩrĩo kanini kuma ndĩrĩo kanitha wa ACK nĩ matũraga manjĩraga atĩrĩrĩ Gaceri ũrega kũruta nyĩmbo ciaku nĩkĩ nĩguo ũrega kũruta nyĩmbo ciaku nĩkĩ ngũcia nĩ ihinda rĩa Ngai rĩtakinyĩte ngameraga nĩ ndĩina ona ndioyagĩrĩra wĩini tarĩ ũndũ wa na ũritũ ona no wagatuka ũndũ ũguo mũtangathi nĩguo ndakumĩtie biũ hĩndĩ ĩyo ngiuga ndiga Ngai na ndarĩkia gũtuĩka mũtangathi nyambe concentrate na line ĩmwe rĩu hakinyire last year
ngeciona mathina matindikaga mundu akaundu ndagereire karitu muno ndandikaga nyimbo ciakwa na ndandikite nyingi na iria ndandikite ticio ndambirie nacio uria ndandikire niruo ndainire wikinya handu ukigerera kaundu karitu nginya gagituma riu nyimbo wigue riu ni ukuruta nyimbo na watu ukuruta nyimbo kana waciria ni ukuruta nyimbo ri hihi uguthie studio ate kana ni ikinya riri kukuoya nigetha umenye studio ria njega itangiguconora na haria ungirutirwo nginya video njega ura ndekire ri pastor witu pastor Mwaniki na agithike muno ri ni wambire kuina akijea hini ni nyinite nyimbo ciakwa ni nyimbo citu endete muno kuhe mwihoko na nikio ndimwenda tutinde okirekera aziraga ndukamba kejeri kaino arioka na turathime na twambararie ni mundu uheaga hinya muno riu nyarutite nyimbo ciake riu ndirari horo wa last year nyarutite nyimbo ciake nyingi pio na kuria cirutire ciari njega niguo ni rege mwira atiri ni yo audio yaku ndina ngenia na kono ririkana ndokire ngikuria atiri no ngitike audio njega niguo ukinjira ngau na kisoko kinjira mbeca ngigwa ai so kani zengira ngiuga no sawa hinda rake ile kinyo niturika ati ati turiruta niguo ni nigetha menye ni ndambire gutwara muhunjia ndu gitagwo gwa Kinyari na ndaheirwo namba yake ni Danji ngimutwara gwa Kinyari ai ngigwa Kinyari nganyita nyimbo wega ngicoka ngicoka ngithii no ndamenyire ati Kinyari no ina rute nyimbo njega na niho ndathira damu ihokeire twara rwimbo rwakwa ku wina nyimbo iria urutite ni urikitie kuruta nyimbo iria ciina video ni nyimbo igiri na turirikia na rwimbo rwitagwo ni aroka no ru rungiri no nyende tutaririe horo waruo utwire rwitagwo atia na aria horo wake rwimbo rwitagwo uri mwega Ngai ni tondu uri mwega Ngai uri mutugi hingo ciothe nie ndana kwihoka ndole wandiganiria ndi mbara-ini nikio nie ngugwita murui wa mbara rwimbo rwigwo thirio guo nä ukiuga to niguo gwake niguo riria guti handu atakoragwo na mbara wira-ini gwaku kuria rutaga wira tondu kuria rutaga wira ni guku ona kuo ni ukuini gukorwo na huku na huku ni tondu ndagiragira karitu ai no riria ndonire Ngai ahotanira ngicokeria Ngai ngatho tondu ndirikanaga hindi iyo nginya show yakwa ni arugamitio for 1 week na no bara tondu ngoma ndakenaga ukiruta wira onawe ndio no kwi mundu ngikena riu kwi mundu uragia riu makumbiri kianjugia uguo akahuruka riheo wira wa ni katangiera hau katangifutwo uguo utiagaga uguo no Ngai nake aokaga kurira bara icio na gakuhotanira kuko riria ndahotanirwo bara iyo tondu ni ndiona ata ingicoka guku ndionaga no riria Ngai amihotanire ngiuga mwathani ngutura ngwihokete tondu ai murui wa bara thegio mwiroreri turathi na mbere na tabarira ya gukenga twina gaceri guku thiini wa studio na no wakigwa rugano rwake ni agereire miambato na meikuruko na nikionereria kiega ati Ngai ni ekaga na ndenda tuikirie na tuguikiria na rwimbo rwake koguo ogwa tuhutiria no egucokera atuhutiria o ringi nigetha tuikirie na ruo uri mwega Ngai uri mutugi hingo ciothe nie ndana kwihoka ndole wandiganiria ndi mbara-ini nikio nie ngugwita murui wa mbara Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu cia mwanya mwiroreri ni twacokereria ri tuingire ikaikaini ria mwisho nigetha ngiona gaceri athia keharirie tondu riu nona no umuthi na rucio oke niguo agakorwo akiruguria rwimbo rwake koguo ndiramenya mihango ni miingi muno na no nyende angigia na ndeka cigano na cia kwibanga no mbere ndaya ndangiaga kiugo angikwira we wita mwiroreri wa gukenga kana we wendete nyimbo ciake ni tondu haha na kanya gaka ni gake na no nyende akorwo agikwira kaundu karia angienda gukwira gaceri kwina maundu maingi muno ingiakuria ni tondu ni nyendete mundu rahe andu mwihoko na rugano rwaku ni ruiganu rwa gutuma andu macenjie miturire na mehoke Ngai na mende Ngai muno no ni undu wa mahinda na mathaa no ni kwenda gukurekereria kana ni tukwenda twitikirie DJ Afro akorwo kingira mitambo-ini utana kinya hau ri mundu wothe wananyita itemi muturire-ini waku nigetha hihi ukinye ikinya rimwe mbere ri either ki utangathi ki wini kana ki muturire andu acio ni ndenda warie na ukwa ndagika imwe ukimacokagiria ngatho
Yes, wa mbere ngwamba gucokeria Ngai ngatho ni tondu ni amenyereire ni kuri andu twacaranĩirwo nao na ndiũ no ndireraga ngia othe icio ngirora miturire yao na ti kwihia meheirie Ngai ndiri na yani muturire ucio ti mundu rakenera muturire wake ti kuga ndiraiga ni nginyanĩire kabisa mwakombe no ni kuga ndiraiga ati so far ni ndiracokeria Ngai ngatho njokeria Ngai ngatho muno ndu wa kunyitwo na guoko ni mwana wa muiritu ngima ma challenges maria makoraga ciana cia iritu but I thank God njokeria aciari akwa ngatho o haria ari my dad kuria mwena wakwa Michael Simon Irongo ageithike muno makiria ngeithie he hindi my mom heka story tana kuheka my mom magitigana na muthe soso ni aturire wega muno tutiri twararira kitu ndimucokerie ngatho soso itu eta soso wajau kuria mwena wakwa Michael ngiya karathi beno ira mwega warutire no cio ngindacokeria ngatho ru ni wini-ini nyambe wini-ini nyambe njokerie pastor wakwa ngatho ni tondu riria ndathire kanitha ucio na hire opportunity ya ku build kiheo giki na mundu gukuhe kanya ga gutongoria kigoco kanitha-ini wake ti kaundu kahuthu uguo nake Ngai amurathime muno ni wa kuhera hinya nene turaga njiraga ni turina nyimbo citu na no andirikire muno acari ni tuine ngamucokeria ngatho muno mwana-ini ona kinyane ndamucokeria ngatho mena mundu gitwa Danji ndamucokeria ngatho maita meri tondu ngiuka wira guku gikundariria na Danji Facebook na nditikagia kira gatumire ani accept na njira iyo na no naruo na nege tutire na githie uguo ni kihewa atigiria aka na Ngai amurathime harari na turi amwambararitie niguo. Yes, adasha geni ati andu acio majiraga ati Gacari no wine na mashabiki akwothe especially awini aria mainithagia handu magakena na magacokia ngatho Ngai wa mwaro murathima muno ona inyue ni undu wa gukihe hinya na riria ndarutire rumbu rwokire ukinjira Gacari rumbu ni rwega no nginya turikio nia na ugikihe hinya na ngikenagio na rumbu rwi sawa ni ni rumbu rwega na tukurikia na ruo ati ni rwa gutuma mundu uhinyiririkite amenye ati Jesu ni aroka ona kuri uria kuri Jesu ni aroka na ni atiriri ni kuri andu angi abata muno ingi andu matambure matigagicokie ni kuri andu hi makoretwo magikunyitirira hari kuhaririria igongona ria kuri ya Sunday riu mari mani aingi ona ndukamagwete na ritwa tona maritwa tondu ni magana maingi uyu no nyende tu umacokerie ngatho aria me group ni ya WhatsApp Ngai amurathime aria metigirite guikara hau tondu nukoraga kuna challenges by the way cia wini ndronire uraingira wini-ini ti andu othe maku acceptaga waikia mundu group ni yaku na ni ya support kuna mundu cinyara left mundu anjiri andu kamakiona cia mathiko no ilefutago riu kijuga kireke ndihe hinya uratikirite guikara group ni ya Gacari presenter kuhaririria mibango ya launch ya muthenya wa kiumia Ngai wa moyo akurathime he mundu nake turikiraga poster nake ugitwa Julius utuko tondu thaa 5 ona kona ciratarurirwo makubina ni wajiri Ngai wa moyo amurathime ni gutiganiria mawira maku mina mundu ugitwa John Peter ugakundeithia gupost poster icio Ngai amurathime uria nake woete thimu yake akandumira mbeca kambuni itiganite kambuni Zitech University ni manyitiriire APLT mawega company Ngai wa moyo amurathime na njira ya magegania riu ndendo twitire igongona tondu no ni ndiretanira no ni ndiratinda ngitanira kuma mandi ngoretwo ngitanira riu ndenda we mwenyewe ure kamera iria utwitire igongona nie na mwiroreri yes ndaba kunyitwa gani we ogo kando kana tire ngakinya tene na we mwiroreri ndakunyitwa gani muthenya wa kiumia Sunday haras kanitha wa Soul Harvesters Kenyatta Road hano tugakorwo tukiruguria rwimbo rwa Gacari presenter rutagwo ni aroka na tuguthakira na makombe pilots umuthenya ithuĩ twĩ gũkũ gwa ũkenga ugoka tu ndukana tire tunyitirire kiheo giki ni tondu umuthi ni nie rucio niwe kana sister yaku kana mamu wanyu kana brother yaku na to nginya akorwo ni wini no ukorwo gibatara njira ingi kuko niwega kunyitirira mwenzako igongona likambiriria thaa 8 makombe aini ingi muno na tangathi kuko makombe pilot na je Afro ni agakorwo kuo uko tafadhali ugekinyia nigetha tukorwo tukiruguria rwimbo ruru hena mwitana mera undu uretana mera ni atiriri Soul Harvester ikoragwo hasa mundu angiuka niki giki hakuhi na kanitha ucio okay umite na theka ri umite na theka ugushukira bridge ni kanitha wi hau umite na theka ya maguru ya kuringana ya foot bridge ya guthii na maguru wai umite na theka ndugukira kanitha wi hau na kibana kiho kinene muno ni ugakiona umite na Nairobi ri wina ngari ya ukugera kimungu giki ya Kenyatta Road wakiona twahana turanda gucoka na town na ndugucoka na town wabata wrong side hanini kanitha wi hau ukinya bridge ni hau ndio na tamoragio kana ugikia ugo ugithi kinya Juja ukigarure but that one is easier hau kiria kimungu ni okorwo nduri na ngari na umite Nairobi uguthi ucuke haria bridge ni ukire bridge immediately wakira bridge kanitha wa Soul Harvesters hau gwa Pastor Mahinda ni hori wow thank you muno na igongona kamberia thaa
thaa 8 tuthie nginya hwaini. Yes. Tukirikireria ri ni ugukorwo ugituinira gutuhuteria Jesu Kristo ni aroka. No tutanakinya hau ri he mundu rakwirorera na no ende ni endaga tu okwaraniria nawe. Hihi ni njira iriku mundu angigukinyira nayo? Okay, ni ne heanaga namba yakwa Makobi Pilot. Na no nguhe namba hiyo no gikiura njira. Ni gakenjuria 0702 314 565 0702 314 565. Mwena wa Facebook data Gachari the Presenter. Mwena wa YouTube ogothi search Gachari the Presenter ni aroka. Rwimbo ruri hau subscribe no share na arata. Thank you muno na ega nditana uga wenda wikira rwimbo rutaskiza tu ogotumare taskiza wandike 9048001 9048001 wamukire ni aroka tasikiza chini yako tukirekereria biu ndio tukirekia ne teire Bishop Jeremia wa Bishop Jeremia wa ndo mtaria na please tafadhali na chikalida wa chacho kinyume na monyito gani kuna kaenda ni wa Soul Harvest sasa mukigoka niga kena ndego kabisa sawa ni kumobilize ni kurutira kumobilize andu guku niguo kinya mundu gwitwa Jose na kiagoka producer wito Joseph Irongo na kumeto the kinya magwini ni ga makuwa the tuke na rosere kare no ginya tuke tukugemeria igongona ni tondu ni wega kunyitanirira Ngai aturehete hamwe ta family na family ni guikara twendanite thengi muno ngwendithirie ugie na uhotani thiini wa kurikireria kubanga igongona riaku na makiria ri undu ria ingenda gukwira twi ha mitambo-ini ya Gikuyu TV ni ati Ngai angikorwo ari mugeni wa gitio niguo hatiri undu ndungihingicana I'm telling you thank you koguo ni ugutuhingira wiharirie ni ugutuhingira na rwimbo ruru rwitagwo ni aroka mwiroreri ni twakena ni twacokia ngatho ona gutuhe mahinda maku na mathaa maku gatwirorera Ngai wamwe arokurathima undu uri ungi ngikwihoya ni ati riu ni ndirakwihoya ni ukanyumagarie tuthie tukanyitirira Gacheri ni tondu mundu akubataraga umuthi rucio no korwo nawe ni ukamubatara koguo ni wega twike wega gutiri kindu kiega ta gwika wega na niguo gwiraga ati hingo ciothe ni twikage wega tondu ni kuhanda urahanda angiko ti kugetha uragetha kiria wahandire ni kuhanda urahanda kiria ukagetha ciugo icio korwo wacinyita no witikire tu Sunday tukanyitirira Gacheri kuria Soul Harvesters Kenyatta Road nie ngeto Makobi Pilot mwena uri ngidironio ni hinda ria kweherera DJ Afro Amigos akora kigira mitambo-ini handu-ini ha Joseph Irongo na handu-ini ha Ibrahim Mushiri gakwendithiria ugie na miaraho miega tugacoka gucemania nawe guku ringi Sunday rucini thiini wa tabarira ya gukenga Sunday edition gikurehera muhunjia nie na Gacheri nitoimira riu nie gutuinira ni aroka Jesu Kristo ni aroka ona we na thina ni aroka na niguo akurathime ni aroka kwehereria giconoko mwete Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.